Ndikugeithia murori wakwa ndina mweko na kirigiro ati nutiditie thayo na kundu guothe kuretwo githie wiki yaku ikoretwo injega twatiganie muthenya wa Sunday na tukio mwathani angigatuhe rutha ntukagomana ro hindi ngi thiini wa tabara ya kwibanga no guo niguo Ngai ekatuhe mweke ngi wa kugomana ro ringi guku gwa Kameme TV thiini wa tabara ya kwibanga tugacokeria mwene nyaga ngatho ni tondu wa gutithia na ithui wiki yothe na twako tukigomana ro ringi tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wega wake. Nije tsogo wa Karaja MC mubui wa mbere ya marigo rato mukire mwe kwa imwe kumagia Kameme TV tabara yako ibanga rune yambiriria riu kuma ruci handa wega thaa inya nginya hinde turirikiriria na tugagucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku tukwiraga twambirie tabara yako ibanga ni wega kuhurira andu rikana tatu thimu ni getho mene twambirie tabara yako ibanga ni getha metikire kunyitane hamwe na ithu na tutware na njira njega na maundu mothe no megutuika maukoro makiagirira hurira andu rikana tatu thimu family yaku yothe korwo ikiona umothe na ciana no tutikirie cione kwibanga ni tondu maundu mana mothe turariririe ni tukwaria maundu mega megutuhutia na nje maundu mothe no megutuika maukoro makiagirira ni tukoyaga mweke wa guthina mbakoro gitwariria kwetukira Kameme TV Kenya ni Facebook ugithiini wa Twitter Instagram na YouTube ni ukorwo gitwamukira ku guothe ni Kameme TV guothe ukorwo gitwamukira na tugacokia ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo waku no twamukira kwetukira Ngugi wa Karaja MC official live ni ukorwo gitwamukira ku uguo ni tuko tukinyitana na njira chekana maundu mothe ni megutuika maukoro makiagirira na tugakena muno ni tondu wa wendo waku tuonaga hamwe na ithui no twandikire ndumiri guka tukira 21182 tuthina mbako tukiraniria haha na nginya hirebe yothe cire kihanda wega utuku tukirikiriria ni njuge ne kurwa kurathimite na gwike wega mana maundu mothe ni megutuika maukoro makigacira tukwiraga hingo ciothe ugithina mbe na kwibanga to kwibanga tu no tuguthie na mbako tugubanga maundu ngurani tugubanga kimuhuko na tugabanga maundu maku mothe magatika ni magacira ona gwatoro muthi no tuguthina mbe na gubanga wega na tugacokia ngatho cia manya mutondu kuitana hamwe na ithu tondu tugubanga thutha wa kainda gatari kunene tuga mundu wothe rathina mbe na kwirira kwibanga onake no nginya tumubange one in one way or the other na tumubange kimuhuko na chamo wa twikarire ni guturana toto tugitariria aturabatara bikoro ndo muhuthu tu nigetha tukubange kimuhuko mutaratara ukoragwo wikiritwo hau uguo ndumetagwo Doom na Roto maiga ni hinde ria kuria maundu maku korwo makiagirira ikono cokete the kimuhuko no wende tugikie mbere tukwe ciringi 300 urabatara kuya thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 9191 55 account mwikire Kameme na wali kiwikira Kameme wikire ciringi 99 riga o ringi wi hau na ni ukuraigwa ni cokete the kimuhuko na ni kwenda tukorwo kimuhuko urabatara gwikora undu muhuthu tu thimu yaku thiko M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wathi gwa paybill wandike 9155 account mwikire Kameme wikire ciringi 99 wali kiwiko wikire okay nginya thutha wa kahinda gatari kunene ngoro ngigubanga kimuko na ngura kuria mbere tigukoroka oraikara okigeragia no oraikara okibanga no guo maundu maku na meke yaku ya kuhotana irathi na mbere kuria kiandaduka nikio tukwiraga ikondo tikiti mbeci ciho na wendu tikiti horo wigio cio we ndugatirane nacio no we ugeragia munyaka ono muthi na mweke wa kugeria munyaka kwetukira 9155 nitha tugikie mbere thutha wa kahinda gatari kunene twakinya ha muthenya wa Sunday tugaga ingo ciothe ni wega guikara tukigeragia na ni wega gukorwo tukiona muture na njira ngurani no muthi thiini wa tabara ya kwibanga ndina ageni marikia kunjerera haha ni tuko tukigana maundu meri ngurani haha uguo na tugacokia ngatho wa karibuni sana. Njugaga Sunday ni muthenya ukoragwo very busy na rimwe tugakena muno tondu wa kuoneka Karangu ndukire mugani guku ndukigeithie eroreri murori wa Kameme TV na tabarira ya wa mbere kuingira kwibanga tabarira ya kwibanga akora kuhende thikagiriria ngaigwa muroririe ni njukaga mwena uyu ngiriu no he hindi njiguaga ni mwaroria ndiramuthikiriria hamwe na Bishop Harrison ya muthikiriria mwena Bishop Jane na ni nyendete muno guthikiriria tondu rimwe ni wega guthikagiriria nigetha onawe ukayira o kindu oro hau hari andu aria mararia niguo Ngugi witu ndukiri mwega ndi maga muno ndinauru murori wa Kameme TV ni ndakugeithia njitagwo Karangu wa Muraya na ona nini ndoka karibu sana uhana ato koleto uhana atia ona njikite wega muno na nigwenda gugucokeria ngatho muno na njokerie Kameme TV ngatho muno tondu hindi ria yothe kanya koneka ni munjitaga na ni njukaga tondu guku niguo atwikire mucii witu niguo ni maundu makwa matikoretwo me moru mwathani ni andorete muno koja thutha uyu atiri undu ungi karibu sana thank you twina wanja karibu sana asante ndugitugeithie murori amenya ari okuno iringi no ko murori ndaramenya niwe mugeithie nigetha tumenye niwe mwirori wa Kameme ni ndakugeithia ni njitagwo wanja wa Mwaura na kaingia mtandao-ini manjui mama marathon Karangu ni murata wakwa
tho nĩ twĩrĩgaine ihinda inene tukira tukahĩngĩcana nĩ tũkuonana but nĩ ndakena ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ haha nĩ wega tũtarĩrie mwĩrori ũratũra atĩ andũ aya othe maikarĩte haha ũguo marutaga wĩra wa gũteithia athĩni a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndakwĩra ĩno nĩyo mĩro ya Ngai. Na rĩmwe mũro nĩ wĩthecaga. Rĩu nyambe thekerere mwana witũ hanini. Tondũ niĩ ngwĩraga ingĩkora mũndũ ũrarĩra niĩ ndingĩambĩrĩria kũrĩra take. Tũrĩa gũcemania nake hĩndĩ twathiaga twarĩ gũkũ Makongeni tũgĩteithia bamĩrĩ ya twana tũingĩ mũno ndiũ kana no ũririkane. Ndĩraririkana. Yakomaga irima. Twana twakomaga irima na tũmwe twathiĩte kĩara-inĩ. Nĩho twacemanirie na Wanja ũtungata witũ wa hamwe wa mbere. Amba ũnyitĩrĩre hau rĩu we nĩwe tũkwambĩrĩria nawe thutha wa kahinda njambe njĩre mũrori nĩ wega ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ mũthĩ twĩna tabarĩra tũkũharĩirie nĩkĩo wona tuoka tũrĩ ithuothe gũkũ thĩinĩ wa studio na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya mũno na angĩkorwo nĩ ũratũrora kũhĩtũkĩra Facebook live na YouTube na Twitter ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ is just to share the video, share and share and share and share the video nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũngĩongoteteka. Angĩkorwo wĩ live share the video na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo mwega nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ningĩ no tũgũthiĩ na mbere ũthiĩ na mbere ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya nĩ tũkĩte namba citũ hau ũguo na namba tu no tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania nĩ atĩ nĩ ihinda rĩaku tũgũikia mbere na tũgũikia mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. We ũtũraga wetagĩrĩra mweke waku wa kũhotana kĩndũ ona ũmũthĩ nĩ ũkũgĩa na mweke ũngĩ tondũ tũragũikia mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wandĩke 919155 account rĩmwe wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill wandĩke 919155 account rĩmwe wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Na atarĩ nganja maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Karibuni sana. Karango menye mweri 3 andũ kũrĩa gĩcagi-inĩ tũgwetereire mũno ndaramenya mũthenya ũcio itũra igima rĩgakorwo rĩihũrĩte kũu ũguo andũ othe bũrũri mũgima ũgakorwo rũgamĩte kũu kwa Wangũgĩ kwa Wangũgĩ tũkiuga atĩ Ngai nĩ okire atĩ thome wangĩa no gũkĩe no gwĩtanĩrwo iruga eni mweri 3 nĩ tũgakorwo kũu kũrĩa andũ arari andũ a Kĩmende andũ arĩ Muru andũ arĩa othe mendete Ngũgĩ wa Karanja twaugire na nĩ ngũtũra ngwĩraga ndonete andũ makĩandĩka mũndũ ndakagĩra nyina nĩ ngwenda gũkwĩra kĩrathimo kĩa mbere mũtumia ũrĩa wakũheire ũikaro mĩeri 9 nda-inĩ yake kĩrĩa ũngĩmũrĩha nakĩo kĩega nawe wĩ gũkũ thĩ nĩ kũmũhe ũikaro ũndũ ũrĩa ũrekire nĩ ngwenda gũkwĩra ndũkende gũthikĩrĩria Gĩkũyũ kiugaga atĩa ndũkende gũthikĩrĩria Ngomi ciugaga atĩa nĩ ũraigua ndĩrakwĩra ndũkende gũthikĩrĩria wambe ũmenye atĩ ũrekire ũndũ wa mwanya mũno wa gwĩkĩra mũciari waku ũndũ ũrĩa we mwene atangĩrahotire kwĩĩkĩra na maũndũ mothe makorwo me matheru kũrĩ andũ arĩa marĩ meciria matheru hĩndĩ ĩmwe rĩ mĩaka 5 mĩthiru rĩ ũguo ũrekire nĩguo ndekĩire mami witũ na mũtũrĩre wakwa wacenjeria hau mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Apostle Teresia anjĩrire atĩrĩrĩ rĩrĩa okire gwitũ rĩu we nĩwe ehererie mĩtino ya barabara we ndũngĩgũthwo nĩ ngari na we ndũngĩgũtha ngari iria ingĩ tondũ kĩrathimo kĩrĩa ũkuma nakĩo he mũciari thutha wa kũmũhe handũ ha gũikara tareke ngũrie Ngũgĩ nĩ andũ aigana maraikara Mebre nĩ andũ aigana maraikara Kitusuru nĩ andũ aigana maraikara na gũkũ estate cia goro na harĩa mamu wao akomaga ona mũruti wĩra wa gwake mũciĩ akomaga wega gũkĩra ĩno ĩrĩa kĩngĩkwĩra nĩ thoni mũno na nĩ ngũtũra njugaga atĩ angĩkorwo mũruti waku wa wĩra servant quarter yaku nĩ thaka ũkĩra nyũmba mamu wanyu it is quite unfortunate no rĩu andũ aitũ matirenda kwĩrwo ũguo andũ aitũ marenda kwĩrwo atĩrĩrĩ we nĩ ũgũtonga ndũngĩtonga irathimo ciĩtagwo na njĩra nyingĩ angĩkorwo harĩ ũndũ ũrekire wa mwanya na nĩ ngũtũra ngũtĩte nĩ ũguo ũrekire gwakĩra mũtumia ũcio ũgwĩtwo Wangũgĩ matukũ make mothe ma kũrigĩrĩria egũtũra mũtumia mũkenu gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ ũramũheire ũikaro tondũ nake nĩ akũheire ũikaro karibu sana na nĩkĩo mweri 3 reke nyambe njeteре andũ rĩu mweri 3 next month ta wiki 3 cigũka nĩ ta wiki 3 thiru cigũka rĩu tũgakorwo kũrĩa Kĩmende
kwa ngugi tukihingura mucii uria arakire mamu wao my brother ndorete TV nino ya kameme icio ni mbeca ungirathire kuria maica na hiki guku guothe na no ndi wao na niwe horo-ini wigia hiki horo-ini wigia hiki ngugi horo-ini wigia hiki na nikucokera rita ria gatatu horo-ini wigia hiki tutikwaria muno no urona mbeca icio ciothe ukwenda gwakira mam karibu sana asante I'm happy for you thank you so much thank you bro okuwa matugani na wanja ku nigetha tuthi na mbere conversation wajari mutumia uyu ri ni umwe wa andu aria taruwe ni njuyu uria wikaga na onawe ni uria njikaga na ni ndonire uria ekaga na ngiona mutumia uraruta wira wa Ngai na ngiona ni arauruta na njira ya magegania muno hindi mwe akinjita ena twana twari haria makogeni thika niguo twari makogeni ngithii ngikora mutumia wari na twana tuingi muno mari twari tuigana tutandatu na othe makomaga handu irima-ini wana cia Ngai tukihota kumagurira mugunda kuria matu na family yo tukimithamia twi ngwataniro na wanja mwina wanja uyu riu ni acokerie akinjita hindi ingi mutumia wari kuria kwari kundi kana Murang'a wacokirio giakira ona itokite ona itathiite ri Ngai akimuteithia to nake no igwete ko mama marathon agikinya mbere yakwa agiaka nyumba riu ni ndapostaga nyumba ndiku yakitwo ni mama marathon arikitie gwaka tugaikara oro uguo tukiaragia na thimu no uratungata riria kwarura tondu ithuĩ nĩ tũmanagĩrĩria baita tukubatara tuhingure group ya WhatsApp riria kwarura ndaitwo riria kwarura iyo group tulemetaga riria kwarura tondu kwĩ hindi kururaga na ngwĩraga roho ũrĩa ũkaga kũgũtha mũndũ wothe wĩkaga wega rĩu nĩ ndĩrenda tuhingure group ya andũ othe mekaga wega tulemetaga riria gweka atia riria kwarura nĩgetha tukomanagĩrĩria tukorania we ũraigua atia riu turi oro uguo tungata-ini ri nirio ndacoka ndaigua murata wakwa ni arwara na ndahurirwo thimu nderwo murata waku ri niwe ni arwarire nie ndamuhurira thimu ri ndoire riu acokire akihurira na namba ingi akinjira nie muru ithe witu ni ndarwarire ona ngandiaga kan niguo wanjirire mpisha sorry DMpisha na nikuo ngoretwo ngomete na nijue ni tukwambiria hau conversation reke tuigue wanja wambiriirie uhoro wigi guteithia andu ni andu igana ungitwa kwa approximate uhotete guteithia kuma hindi wambiriirie kuhutia miture ya andu aria matari na hinya andu ningi ndingihota kumatara tondu ti karugero ndanjia riu ndanjirie tene tondu ni ndaririkana the other day anikio ndakwira ndanjirie tene ri he kairitu kahurire thimu na riu ti kairitu ni mutumia akinjira wanja ndakuhurira ngwira ni wega tu ni uria waheaga irio twi cukuru Ndongoro twathomagira cukuru tagwo Ndongoro primary in Lower Kabete tondu ni ndaturaga nguaga githeri na nie ri kwi hindi wanjenjanagiria githeri giakwa na kamucere na tondu Ngai ni ndathimire ri ndahura tu ogukwira niki ni wega ngugi mwire tu cio ndingimuririkana so ingetua kuga ati ni andu igana ndana teithia ri ndingikuhe exact number tondu ni kuma tene ni ndari mwana wa muhunjia ngiuga ndari mwana wa muhunjia ni tondu muhunjia ni akihurukire na riu ri ndakurire ngimuonaga wira wake wari wa guteithia andu you know ni haria mokiraga rucini 6 am ugakora andu mabangite kwa nyuraini ukarigwa atiriri andu aya ri niki marenda ugakora ucio ni mutumia wa ndigwa mwana ni ahitukire ndari na mbeca cia guthie cukuru ugakora ucio ni ungi ni ahingeirwo nyumba ni ararire so ndakurire ngimenyaga atiri that is the only lifestyle so I picked it up from my father to as in tuwe lifestyle ni guteithia tuturite tuteithitie so riu ndingikwira ndanjirie ri ni gwikora ndekorire ki nginya riria hurukire ri ngithi na mbere na gwika atia na guteithia so it is a journey ti hindi ndamianjia ndamianjirie ndiri o munini
kuma ndĩ primary ndoka secondary school nĩ twathiaga rĩngĩ ndatwarwo shopping ũgakora nĩ ũragũra nginya sanitary towels nyingĩ tondũ nĩ ũramenya wakinya cukuru he mũirĩtu ũgũkora ndarĩ na kĩ so ũkamũgaĩra so ndakũrire ũguo until gwĩciria rĩrĩa andũ moĩ ndanjirie gũteithia nĩ rĩrĩa ndokire Limelight na my friend ũrĩa warĩ a drug addict ngĩkĩmũkora street-inĩ wa Ngigĩ hau hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mahotire gwĩka atĩa kũmenya wega but ndanjĩtie tene so ona rĩrĩa ndokire atĩ viral during that time rĩ nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ this is the most easiest ndaneka tondũ ndĩrateithia mũndũ njũĩ mũndũ hutĩtie na nĩguo ndatuĩka viral so how ni hori andũ mamenyeire that was back in 2016 na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ it has been a journey to a point that nĩ tũkinyĩte haha before tũkinye hau wanja rĩ nĩ ndona wĩna foundation ĩno yoka gũciarwo rĩ foundation yokire gũciarwo around 2016 but you see register foundation it's a process tondũ no mũhaka ũthiĩ through vetting you know so many things nĩguo tuĩke registered we became registered in 2022 2022 nĩguo twaheirwo marũa nĩ thirikari that now we are a recognized foundation na ngĩkĩmĩta Wanja Mwaura Wanja nĩ niĩ Mwaura nĩ my dad I wanted to continue his legacy of helping the needy in the society so officially we became a foundation in 2022 yeah foundation ĩno rĩ nĩ ya kũhutia andũ a mĩthemba ĩrĩkũ foundation ĩno rĩ ĩhutagia kila mũndũ but nĩ tũkoragwo na programs 4 iria tungiuga that is our area ya mbere nĩ koragwo na education program education program nĩ kuga atĩrĩrĩ ciana iria ciahĩtũka kĩgerio class 8 na matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ high school nĩ tũrehagĩrwo such very needy cases na tukahota kũrora tukamenya the most deserving cases tukahota gũtwara cukuru currently twina makĩria ciana 30 iria ci high schools in different parts of the country na ingĩrĩ ciana ici rĩ Ngai nĩ akoragwo kwĩragwo atĩrĩrĩ kũrĩa kwĩ ngũ gũtirĩ nyama ũkoraga ciana mwana nĩ mũgĩ no kwa gũtirĩ ona kĩ na mwana ũcio rĩ rĩngĩ ona nĩ mũcerere cukuru mĩeri igana ĩrĩ so nĩ tũkoragwo tũkĩoya ciana ta icio na tukahota kũmatwarithia through school ciana icio rĩ kaingĩ rĩ nĩ tũrora nginya mĩikarĩre yao mũciĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũrakora mwana ũcio rĩ ndarĩ na nyina ndarĩ na ithe araikara rĩngĩ na a step sister a step father you know nĩ twendaga kũmenya mwana ũcio rĩ not only kũmũthomithia rĩ mũikarĩre wake ahinga cukuru rĩ egũikara hana atĩa so nĩ tũroraga mwana wholesomely to kũrĩhĩra cukuru na mwana agathiĩ that is one education program nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga food program nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ wabici Kamakis along Eastern Bypass nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo food bank rĩ ĩkoragwo na irio ici rĩ andũ nĩ moĩ tũcigĩte hau specifically rĩngĩ mũtumia angĩthina na kũu ethe kĩbarũa atinde agĩethe kĩbarũa mũthenya mũgima kĩageri na no arinũkĩra ciana na kamũtu na ndarĩ na kĩbarũa manĩ kĩaga nĩoĩ no agĩre haitũ wabici tũmũhe mũtu wa mũthenya ũcio mboco kana ndengũ na maguta ainũke akarugĩre kĩ ciana that is what we call a food bank wabici gwitũ na rĩrĩa twakorwo na nyingĩ rĩ nĩ tũthiaga kũndũ ta Turukana tukaheana food relief na kũu ĩyo nĩ program number 2 program number 3 rĩ nĩ twendete mũno kũnyitĩrĩra atumia ndigwa na mũno atumia ndigwa in the society rĩ ndiũ nĩkĩ society kaingĩ ĩkoragwo ĩmaigĩte kando na angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ gũtigwo nĩ kuga atĩa nĩ niĩ tondũ nĩ twatigirwo nĩ baba when I was very young actually ndekaga form 4 na ndonire rĩrĩa mami astragũrire na niĩ nginya a point ĩgĩkinya handũ rĩu ngĩmwĩra mami tareke twĩke ũguo niĩ nyambe thi Saudia wĩra wa maid
niguo hote gukuhe gya kuria na gya gwika atia na gya kunyua. So ni njui mathina maria mutumia wa ndigwa ageragira. So ni God is very passionate kurora atumia a ndigwa, and more especially aria me gicagi. Ukoraga atumia acio ri tondu nginya society ni ta ihana tari mariganirwo nio ri, ukoraga nyumba ciao ni kugwa ciragwa, iria ingi ni cia thingukire. You know, mutumia ucio gutire mundu arorete iguru. So we step in kumateithia. Now number 4. Number 3. Yeah. Number 4 ri ni tukoragwo in general terms ni tukoragwo na kindu twitaga medical camps. The reason why twikaga medical camps ri ni we saw there is a gap in the society, especially in cancer. Ukarora mundu arathie na karango ni witness. Andu aria mokaga gwĩ karango kuhoya uteithio wa guthondekwo cancer ri kaingĩ makoragwo me stage 3 stage 4. Sure. Na ni kaundu very preventable na andu matiui, especially the cervical and breast cancer. That is what we look at in medical program. Tuka thodeka free medical camps in several counties. Ati mutumia ni aguka echo screening ya breast and cervical cancer, arorwo kana ena kamweneni ka cancer. Na out of that ni tuonete a lot of fruits, tondu ni ugukora mutumia we esawa aigwa kwina medical camp aingira, na tondu ni atuhuri why not try. Agakora riri stage 1 stage 2 cervical na doi no guthia rathie. After that ni tuka follow up cases iria tuona cia cancer ri ni tuka follow up tuka make sure ni mathire thibitari. We work closely with the Ministry of Health such that mundu cio tukumutuma thibitari ria hakuhi na kia level 5 and we do a follow up. Also ni tuheanaga medical aids ta crutches, wheelchairs. Ni tutumagirwo Ngai ni atuteithĩtie. We have a few sponsors from bũrũri wa Israel ni matutumagira wheelchair teno jikarire na tukahota kuhe the most needy. To mundu wothe urenda wheelchair tuheaga cikoragwo ciheanĩtwo such that hena mundu urenda wheelchair no ndangĩhota kumigura. No ukorwo ukienda wheelchair na within your circle of friends no mahote gukugurira. Turoraga the most needy, na andu aria most needy ri kaingĩ makoraga icagi-inĩ. Wakora mutumia ni agira mwana ndangĩhota kugura that wheelchair, mwana ucio atinda ahingĩrĩte nyumba. Wa mbere ni nginya stigma ya kwĩrwo mwana ucio ri ni abnormal, ni he undu wekire, he undu muthuri waku atekĩte gwake. We also create that awareness. Ukamwĩra mwana ucio ni kurwara mũrwaru and this is giki ni kibaa kĩngĩmũteithia. Okay. So that is what we do. Thank you. We wamenyire Wanjari, wamuona nenda-inĩ kana wamuona ku? Ni nyendete muno kuona mundu ureka wega. Niĩ reke ngĩkwĩre Ngugi. Niĩ taruhe na mutumia ndĩrahũrĩire irai. Urugagira andu chapo weekend ageta ciana ciothe na industrial area. Icagi kĩna hau. Ndũrĩte nyonete ũgwekaga. Gadi maya nginya ndiramwandikira inbox. Ndiramwira I need your number. Ndiramuhurira ndiramwira no nyende ona ni weekend imwe ngone idarugamirira mutu na mahu macio urugagira andu na njuke turie hamwe nao. Ondu macio no maundu maria mangenagia muno. Riu uguo niguo ndonire Wanja. Ngiona mundu uraruta wira wa Ngai mwega. Na ningwenda gucokera kiugo giki. Gukorwo twi thiini wa ministry imwe ti macindano tukoragwo. Ithuĩ nĩ tũhũranagĩra rũhĩ. Ona athĩni tũtingĩnina. Tũtingĩmanina. Ũndũ na kuma hĩndĩ ya Kristo augire athĩni twĩ nao na tũgũtũra oro nao. Hĩndĩ ndonire Wanja wĩra ũrĩa araruta rĩ, ngoro yakwa nĩ yakenire mũno. Na ngoro yakwa yakenire nĩ kũmenya ũũ, wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti makanyiha. He mũtumia Ngai ambararia ũkũhota gũteithia harĩa tũtakũhota. Taru ni ukuigwa Wanja ni akoragwo na andu mamuheaga wheelchairs. Ona ndana muhurira ngenda wheelchair. Akanjiragira wabici na ngathingagira ngatwarira mundu. Na ndakinya kuria ri nguthi ndimiheane. Ona ndigutinda ngiuga no Wanja wekiri atia. Uheire. To nake no kuheo. Onake no kuheo uke. Ni wanyita my friend. Riu kire gikoretwo kikingenia muno ri.
utungata uyu ni urahutha tondu andu aitu ni turanyitanirira nikio kuona ati umuthi ngoro yakwa ni koretwo igicaya muno ndona my sister wheelchair ini uyu ndari ikarire wheelchair wega wire mwiroreri ndaturite hana uguo uyu etagwo mama marathon Facebook ndi murore etagwo mama marathon tondu wira wake oka hau ugaga ni igana ndamuragia nginya hindi ngi ngimuria wacha how do you make it na ciringi igana na ndiraigua kira andu maruta igana akanjira hi karangu ni ndamera maruta igana ri kuri mundu rutaga 10,000 me magana maingi hari mundu rutaga igana no nyendaga kuhutia andu othe ngiadimaya murutire wake wa wira thini wa society unfortunately mundu ria ndadimayaga uria araruta wira wa Ngai ndacokire kuigua ati murata wakwa ni murwaru na ngwenda gukwira Ngugi muturire ni spiritual na ngugucokerera hana ni ngwirite maita ta matano haha njikarite haha muturire ni spiritual itanjira mundu uri uheanaga wheelchair tanjira mundu uri ucangindagiria andu maria rwaru ati niwe uikarire haha thaici ati riu niwe turenda gucangira athie thibitari andu mundu mukigu nowe ungirora neighbor yake one ni aguthwo ni attack nawe wambiririe kuga reke one uguo I'm telling you muturire ni spiritual waigua Ngugi ndarathie wega tiga gutheka thio mu support no menye ati ni kurathuka na kwina kamwena kange gatari kega but thank God tondu muthenya wa umuthi Ngugi twi haha tukihe kianda gitu mundu waneka wega kirori kiria gikuha magutari yakua magutari kwe hindi ona kio kirugamaga beturu-ini kinywe kiandikitwo Kobiru thutha no kingiuma haria Ruiru nginya haria ha Kairu kuma ha Kairu nginya haria Toro kiage beturu ingi ya Kobiru na ndereba one kirori giki ni giakirie tawa age kuingira cero ona gikuite maguta rita nyingi thutha kingihorera barabara riu muthi tuoka kwaria uhoro wa kirori kia maguta kirori gitura gikuite maguta mundu ungiingira Facebook-ini yake ukuona Turukana ni na ndiri ndakinya kuu congratulations ni wikite maria ni mwene itangihota gwika mamwe ndihotete gwika gwi kundu thiete na gwi kundu itathiete we ni athiete Turukana guteithania Ngugi mundu wikite uguo abatie kuhurirwo ruhi abatie kwirwo congratulations no gukorwo we ni taru ni mwena wa cukuru I'm so honest ni mwena wa cukuru ni tiga ciana iria thomithagia privately iria njiraga muciarire kenie ni ndi thomithagia kau ni ati ciana 30 ta icio ciana wanja niageretie muno ni ngwenda gukwira undu rita ringi ona we wheelchair-ini congratulations ni ugeretie my sister ona medical camp please yareka ndihotete na maria mothe tutahotete ri no tiga gutindate ukiuga ati we ni weikorwo ho ati nginya macio wanja atekite we ugage no hote kumeka no macio wanjekite muhurire ruhi tondu ni ahotete gwika uguo riu kiria kimakitie muno kiria getuma njurwo ni toro na njuke haha ni mungikire cwino na wanja o inyueri no kiria gitumire ngwire ni ngwenda guka nyumiririe murata wakwa ni giki tondu angikorwo hari undu umakitie ni muthigari umwe witu kugurarira mbara-ini abonyitirire ro hau uguo riu tugicokeria ni hau tukwambiriria nitha twote guthie na mbere na tuguo twiga hena umuthi ni tugubatara uteithio waku ikare ukiharagiria nigetha tukorwo tukirugama na ndungate mundu wanerutira aria angi akatukuna muthenya nigetha miture andu rangi cenjie umuthi ni arabatara uteithio witu ni njiri turathie na mbere tuguthie na mbere tukigwa rugono rwake no ni tuguikiria thutha kahinda gatari kunene no wega ngurikania ati kwina andu metagwo Ndumu na Roto marakwira ni hinda riaku maguikie mbere muture waku tuke ukorwo gicenjia ayakona igwo ni cokete thiki muko Ndumu na Roto mariganio megucenjeria muturire na makuhe mbeca nigetha maundu maku matuike makugacira urabatara gwikora undu muhuthu tuthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thigwa paybill wandike 919155 account rimekire kameme wikire ciringi 99 wari kiugo wikire okay
we hau ogwo niguo ndicokete thike muhuko na wende to boost on ndumu na roto urabatara gwika undu muthu tu we thimu yaku uthi ku mpesa wathi ku mpesa uthi gwa paybill mutatara ucio ni heanetwo hau andike 919155 account rimwikire kameme wikira ciringi 99 warike wiko wikira okay thutha wa kaida gatare kunene nindiroka ndigetha ngere mbeca tutikire tuikerie nitugucokeria tuthie na mbere. Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. From the heart of Africa, where dreams are born and passion is boundless, a new wave of talent rises. In La Liga, these extraordinary athletes are not just playing the game, they're transforming it. ¡Estamos aquí, somos campeones! Dani Rodríguez, the man chasing, it's Lamine Yamal! What a magnificent goal that They is! shine on the world stage. Watch as they redefine football, inspire millions, and make history. La Liga, where dreams become reality. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na